Bwana asifiwe. Nidakugeithia rĩngĩ mũthikĩrĩria wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ gĩkeno kĩnene mũno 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 ndĩnakĩo rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa Ngai ningĩ kũhe mweke ũngĩ nĩgetha kũrehere ũhoro ũyũ mwega ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ itheru rĩa Ngai witũ. Mwathani arokũrathima. Ũmũthĩ no ndĩrakĩrĩrĩria kũmũcokeria ngatho inyuothe arĩa tũgwatanagĩra na inyuĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Nĩ ndĩrenda kũmwĩra mwĩkĩrathimo kĩnene mũno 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 makĩria, na ta ũrĩa ndamwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ ndĩmuonaga na rĩngĩ wĩra wa Ngai ũgakorwo wĩ mũingĩ haha na harĩa, ngona mũgĩcomment, ngona mũkĩnjĩra maũndũ mega mũno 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 thĩinĩ wa mĩtandao-inĩ, na ngaiga Ngai aromũrathima. Nĩ ngwenda kũmũnengereria wendo wakwa mũnene mũno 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 makĩria. Mama Gĩthumu, Baba Gĩthumu, hamwe na bamĩrĩ yaku, Mwathani aromũrathima. Nĩ nyonaga message cianyu hĩndĩ ciothe. Ngai aromũrathima na mwĩke wega kuma Karura. Na nĩ nyonaga mũtumia kana mwarĩ wa ithe witũ wĩtagwo Priscilla Wanjiru kuma California. Tũkoragwo nawe hĩndĩ ciothe mtandao-inĩ, Ngai arokũrathima. Na Elizabeth, Ngai arokũrathima. Esther Mbiu, mama, God bless you so much. Nĩ ndĩmwendete. Na acio angĩ othe mũmenye mũrĩngĩ mũno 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 mũno, no nĩ ndaiga ndĩmũgeithie nĩgetha ti itherũ mũmenye nĩ tũgwatanagĩra hamwe na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa mũranyandĩkĩra. Mwathani aromũrathima. Rekei tũcokie ngatho. Baba mwega na mũigua tha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo, nĩ twagũcokeria ngatho o rĩngĩ nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũyũ mwega, nĩgetha Ngai wa kĩrĩkanĩro tũigue kiugo gĩaku Jehova. Nĩ tũĩ kiugo gĩaku Ngai nĩwe, na kiugo gĩaku kĩna hinya ta ũrĩa wĩna hinya, na kiugo gĩaku nĩ muoyo, na nĩ muoyo kũna Jehova. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ ndambararia mũthikĩrĩria wakwa moko-inĩ maku matheru, nĩgetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩu itheru mũno makĩria warĩrie ngoro ya o mũndũ Mwathani. Na thĩinĩ wa kĩhunjio gĩkĩ Mwathani gĩkĩrĩkĩrĩra Jehova, reke o mũndũ aigue wega waku, akuone na gũtaũkwo mĩthiĩre yaku ũrĩa ĩhana. Na ndahoya Ngai witũ ngĩtĩkagia mahoya maya nĩ waigua, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo, Mwathani ndahoya ona ndacokia ngatho. Amen and amen. Nĩ ngwenda tũrore kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko ithatũ mũhari wa 13, na Ngai nĩ egũtũrathima. Mariko ithatũ mũhari wa 13 ĩroiga atĩrĩrĩ, agĩcoka akĩhaica kĩrĩma-inĩ, agĩĩta o arĩa eyendeire we mwene, nao magĩthiĩ harĩ we. Akĩamũra 12 maikarage nake, na ningĩ amatũme makahunjie ũhoro, na magĩe na wathani wa gũtũma ndaimono ciume andũ. Nao nĩo aya, nĩ Simoni, nake ũcio akĩmũtua Petero, na nĩ Jakubu wa Zebedi, na Johana mũrũ wa nyina, na Jakubu, nao acio akĩmatua Boanerigesi, nĩguo ariũ a Marurume. Verse 18, na nĩ Andelea, na Filipu, na Bartholomayo, na Mathayo, na Toma, na Jakubu wa Arufayo, na Thadayo, na Simoni ũrĩa Mũkanani, ona Judasi Mũisikariota ũrĩa wamũkunyanĩire anyitwo. Nĩ ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ kwambĩrĩria hau thĩinĩ wa Mwathani, atĩ nake agĩkĩhaica kĩrĩma-inĩ agĩĩta o arĩa eyendeire we mwenyewe, nao magĩthiĩ harĩ we. Akĩamũra 12 maikarage nake, na ningĩ amatũme makahunjie ũhoro. Nĩ ngwendaga mũno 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 verse ĩyo 13, tondũ mwarĩ ũcio wa 13 nĩ warĩirie ngoro yakwa na njĩra nene, na nĩ ndĩretĩkia ona we mũthikĩrĩria wakwa Ngai nĩ egũkwarĩria. Ũcio nĩ Jesu wambatire kĩrĩma-inĩ. Rĩu Jesu nĩ aciarwo, na ihinda rĩake rĩa kwambĩrĩria kũruta wĩra hamwe na kana gũkinyanĩria gĩtũmi gĩake kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai witũ akamũrehe gũkũ mũrwarĩra nĩ gĩakinyanĩra. Na nĩ tũĩ gĩtũmi kĩmwe gĩake nĩ kwĩĩtĩra andũ arĩa marĩ ake kĩũmbe, nĩgetha andũ acio mathiĩ makarute wĩra ũrĩa Ngai witũ endaga marute. Na rĩu haha tũrona atĩrĩrĩ, nĩkuo gwĩtwo andũ 12
ara twaragia uhoro wa arutwo aria 12 ni njui ithuothe a Kristiano aria ungikorwo wikarite thi ugithikiriria mu Kristo ni twi arutwo motha ni twi somare 12 na ni twi gwate ona ushuri wa mukunyanire wetagwo Judas ura muskariota onake no aragwetwo kiambiriri ni kiohoro onake aria murutwo wa mwathani riu no fast 13 ndirahutio muno muno na ngenda kwanjiriria uhoro na ndenda kwaria na fast 13 tondu reiga atiriri ate jesuri agita aria eyedeire we mwenyewe nuona we mwenyewe aria eyedeire uhorosho ni uhoro we na wait muno kana ni uhoro wagirire gukuo muno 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 tondu hindira tukaruta wira wa ngai taru hindira ndiragutungatira na hindira twina hujia ngimana tungata na ndu angi maratungata thini wa wireini wa mwathani no nyende unyite muthenya wa muthi ate jesuri dekire maudu oro uguo na jesuri dekaga maudu oro uguo ta mudu taramenya uri areka dekaga maudu oro uguo tari kifuski ya muthe bakira mutindika gwikoria areka no bibilia reiga atiriri etire aria arenda we mwenyewe arenda gwita agacoka gathi na mbere akaiga atiriri number 2 akimeta we mwene na umagithie hariwe fast 14 akiamura ikumi na akiamura ikumi na eri maikarage nake na nike amatume makahujie uhoro nikwendaga ona fast 14 woigwe arikia kumamura kana arikia kumeta acio etire ri ametire agicoka akimarehe hakuhi nake nigitha maikarage nake kuguo ri ngienda kurehe uhoro ra ndienda gukurehere ri tondu noigwa ameta nigitha maikarage hamwe nake asoke amatume nigetha mathie makahunjie kuguo matiritwo nigetha mathie makaheane uhoro uyu mwega maria andu maracaririo na kuu no ni andu aria maraikarania na mwathani ni andu aria mena kihindi ciothe ni andu aria maramumenya na makamenya mithiere yake ati agikimeta nigetha maikaranagie nake na asoke amatume mathie makahunjie ariku o aria we mwenyewe eyendeire tugacoka riu kuma hau tukambiriria kuheo maritwa mao na arikia kumatuma nigetha mathie makahunjie madiko he handu bibilia yaiga atiriri ati fast 15 na magie na wathani wa gutuma daimono ciume andu riu ri daimono na wathoma nditurathoma ibuku ria Mariko ni kuri ibuku ria Mathayo riaritie o uhororo uyu ni kuri ibuku ria Johana no ni riaritie ndeto ici ugakora ati maratumwo nigetha mathie makarute wira wa ngai na uhoro wa kuingata daimono ri ni undu umwe wa hinya uria maheirwo ona ngukuri kundu bibilia riga ona makariuki nginya aria akuo ni tondu mena jesu maraikara na jesu hindi ciothe riu andu acio ni ngwendaga kuma kianjiriria nyenje muthingi ucio waki uiki ndirenda gukwariria ngikwira atiriri riu tondu jesu ni ameta nigetha maikare nake ri na jesu ni ena uhindi ciothe ri mungikorwo ni muraikarania muno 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 na mundu ni umenyaga mundu ucio endaga atia niki mundu uyu endaga na niki mundu uyu atendaga kwiragwo atiriri taru tungikorwo turi na urata na mundu muno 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 makiria ri na mundu ndarenda urata wakwa ri kindu kia mbere kiria egwika ri ambaga agatinia uhoro wa kwaraniria nani ati ni uhoro wa kwaraniria nani ri agacoka agaikara handu haraya tondu ouria araikara haraya ri kwitha ni miaririni ri kana ni gucemania-ini ri kana ni gwika maundu ri gwatanirwo na urata uria wagirire tukorwo twina mundu uyu ri uthiaga ugikunderaga uthiaga ugithiraga o ukinyihaga no uria uraikara taru ingi kugwata ugi ni guku gwakwa uke uikarage guku ni ukumenya na ndukumenya o ati nyendete gwikira nguo cihana ona kana nyendete kuria kina kana thiaga hihi na ngari ihana atia kana njikaraga atia no ona ni ukumenya atiriri ungiona Reverend Phyllis hihi akunja githithire ni kuga ni murakaru undu uria ndiraria nduramukenia ungiona hihi rĩngĩ agĩtheka mũno rĩ kana hihi ũngĩona akĩrĩra rĩ nĩ kuga ngoro yake nĩ ndihie ndĩrenda gũkwĩra atĩa ũhoro wa mwathani witũ jesu kristo kũrehe andũ aya hakuhĩ nake rĩ nĩgetha mamũmenye na mahote kũmenya hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ wake na macoke mahote kũmenya atĩrĩrĩ kiugo gĩake rĩ aria kiugo gĩake rĩ kiugo gĩake nĩ ta ũrĩa mũtungatĩri mũna angĩaria ni ta ũrĩa mũtumia mũna kana mũthuri mũna kana mũndũ ũngĩ mũna angĩaria kana kiugo gĩake kĩna ũritũ kiugo gĩake nĩ muoyo hĩndĩ ĩrĩa aria rĩ ta rĩu kwa mũhano
hederia mwathani witu Jesu Kristo okire gwitwo hederia Lazaro akwire aigire atiriri aigire ati erire atiriri arutwo ake nituthi na mbere na wira wa Ngai nituthi na mbere gwika uria mwathani atwitite nigetha twike tondu Lazaro ri nigukoma akomete na nima hatari ganja Lazaro turamwona agiukira tondu we Jesu ri unungikuru andu othe marona Lazaro ni mukuri na masaka ya ni marathi na mbere ri na nikitio kaburi ni na nianungite na maundu macio mothe ri riu Jesu we araiga atiriri kuringana na uria arona kiugo giake ri ikiugo giake Lazaro ti mukuo koguo uhoro wa gwitwo ni mwathani na uhoro wa gukorwo agwitite nigetha muikarage nake ucio ni uhoro wa magegania na ucio ni uhoro wa gwikirirwo na ucio ni uhoro wa bata muno makiria ni nyendete guthoma muno andu aria matwaranie na mwathani ni nyendete muno guthoma ibuku ria Johana muno makiria tondu ndungata iyo itagwo Johana madiko maigaga ati na ni murutwo uria waikaraga githuri-ini kia mwathani mundu uria waikaraga githuri-ini kia mundu ucio ni amui gitaura kiugo githuri to githuri to guka ungomere haha ni kuga mundu uria wikaraga githuri-ini kia mundu ucio ni mundu uria wui mundu wega biu na akamumenya wega muno makiria ni nyendete guthoma uhoro wa andu ta Maria Magdalene ngathoma uhoro uria mutumia ucio arumirire mwathani na ngathoma uhoro uria ahurutirwo ngoma ciari thuku thiini wake na uria thutha wa kurutwo ngoma ciari thuku uria arumirire mwathani nginya ndagika ya mucio nginya haria kaburi-ini na ngaigua atiriri korwo muthenya umuthi ngai no anjiguire tha ri ahi murata uturite arumanirire na mwathani ri murata maturite maikarite na mwathani ri muturire wakwa ndungikurwo uhana o muturire ta wahitira ndi na mundu utoi mwathani no tamenyaga njira cia mwathani no tangihota gutauka mithiri ya mwathani ngwendaga gukurehere uhoro ucio na ngurehere nuritu muno makiria nigetha unyite ati ndia turathoma kiugo kia Ngai tugathoma uhoro wa ibuku ria Mathayo tugathoma uhoro wa ibuku ria Mariko tugathoma uhoro wa ibuku ria Johana tugathoma uhoro wa mutumwo Petero tugathoma uhoro wa ibuku ria atumwo ciiko iria ciekirwo ni andu acio metagwo atumwo ukamenya atiriri muru na mwari wa ithe witu na murata wakwa we urathikiriria ukamenya ati titingano turia ungithoma uhoro wa Vasco da Gama andu aria mekite history tingano turia ungithoma ng'ano ati ciaki no aya ni andu aria maikaraniririe na mwathani na aria matwaranaga na mwathani na aria maiguire uria mwathani endaga na riu ri riu hindi ni yakinya kuringana na kiugo kia Ngai ni ameta nigetha onao meke kana makinyaniria gitumi kiria giatumire maciarwo meke uria mwathani endaga hindi iria amarehire guku muhuro wa riuwa riu ni makirutire wira ni magikorirwo na mwathani na makiruta wira munene muno na mwathani na magitwarana na mwathani o nginya hindi iria yakinyire na mwathani agikinya handu akiombo mutharaba-ini ni amerite uhoro wa gikuo giake ni amerite uhoro wa utorania wao ni amerite ni agaikuruka kwa ngoma na ni akoima kuu na ni agacoka oke na ni amerite ni akamahe roho mutheru maundu macio mothe ni amerite na kuringana na ibuku ria atumwo tugakora maundu macio mothe amerite ni akinyaniriri ni makinyanirire ritwa ria Ngai rirogocwo tungirora thiini wa ibuku ria atumwo imwe turore mwari wa inya yugaga atiriri act chapter 1 verse 4 kana atumwo imwe muhari wa inya yugaga atiriri hamwe nao monganite ri akikimatha ati matikoime Jerusalem no meterere kiraniro kiria giithe witu akiuga atiri kiraniro kiu ni kiria ndamwirire uhoro wakio amutitheru Johana abatithanagia na mae no inyue ni murifatithio na roho mutheru matuko maingi matanathira mwari wa inyanya na ni murihe o hinya roho mutheru arikia gukinya iguru rianyu na mutuike aira akwa o Jerusalem Judea guothe na Samaria ona kinya iturini ciothe cia thi na arikia kuga maundu macio o macuthiriirie ri akiambatio iguru na itu rikimuyukia matige kumwona ringi na riria maikaire marorete muno iguru agithie ri arume eri makirugama hario haria ari mehumbite guo njeru magikimuria atiri inywe andu agariri
Niki gitumite murugame mucuthiriria iguru. Jesu oro ucio watwarwo iguru oime hari inyue ni agoka riki oro uguo mwamwona agithie iguru. Leure Jesu ni amerite atiriri thutha ati ona abata de kumatiga uguo ifukuria Johana ikumina ithathatu. Ameraga uguo nigotetikia kuma Johana ikumina inya uthome nginya ikumina ithathatu chapter 14, 15 and 16 nyo kuigua gitaririo horo wa roho mutheru. Amerite atiriri wona ndathie ndikumutiga ta ciana cia ngoriai. No wona ndathie ri ithenya riakwa ri itundu ni wamenya matwaranaga na Jesu mathiaga akorwo ni ndonyu manathie mathiaga uguo uranyona ri mathiaga na Jesu kuu ndonyu-ini magathi makahutia ing'aratu-ini magathi murimo uria ungi wa iria magathi magacemania na andu mena ndaimono thuku magathi magacemania na andu arwaru mirimu itangihonwo magacemania na andu amangu Jesu akamahonia andu acio othe makionagira riu ni mamenyerete gukoragwo na Jesu ni mamenyerete gukoragwo nake hakwa haha na titoria riu ithe tukoragwo na presence yake kana ithe tukoragwo na gukoroho gwake you know tukoragwo Jesu tukoragwo nake na undu wa gwitikia no makoragwo nake uguo toguo muranyona riu ni amerite atiriri mutikae kumaka wona ndathie ni ngumutigira roho mutheru na wona roho mutheru oka iguru rianyu ni mugeka maundu otamaria ndiguritwo ngimwira na ni mugeka maundu otamaria ni muranyona ngika ona ni amerire ona mugitikia no mwike ona maundu manene gukira ma murona ihinda-ini riri riu mandiko makoiga atiriri ati na hindi ria ati munganite hau niho twathoma fast four Bibilia ikaiga atiriri ati akimetha matikae kuma Jerusalem nigetha riu ni akimetha matikae kuma Jerusalem nigetha amahe roho mutheru tondu matingiahotire kuma mathie Jerusalem mathie makahunjiria andu na makaingate ndaimono na undu wa hinya wao reke ngwire muthikiriria wakwa ndungiingata ndaimono ni tondu wa githomo githomo gitingiingata ndaimono ndungiingata ndaimono ni tondu wa mbeca iria wina cio ndungihota kuhonia andu aria arwaru ni tondu wa ugi uria winaguo no ukorirwo wina hinya wa roho mutheru tondu roho mutheru ni ngai na roho wa ngai ri ucio wiki niwe ungihota kuhura aria mohetwo na ucio wiki niwe ungihota kuhonia aria arwaru na ucio wiki niwe ungihota kuruturura ndaimono icio cituraga cihinyiriirie andu nigetha amahe muturire ungi mweru koguo ameririe atiriri mutikae kuma Jerusalem muikare Jerusalem nginya hindi iria ndiritũma roho wakwa mutheru oke iguru rianyu nigetha riu muthie mukaheane uhoro ucio mwega na nikio ndiramwirire ri ni ihinda ria uriukio na ni ihinda ria kwiruhirio hinya andu aria twaheirwo roho mutheru riria twitikirie ri ni ihinda ria kwiruhirio hinya nigetha tuhote gukira ringi tuthiere mwathani tutungatire ngai turugame kuria guothe twagirire ni kurugama na wiwe utari na roho mutheru wiriririe roho mutheru riu kwendaga gukwira atiriri ati na muhari wa inyanya twathoma twaigua atiriri na ni murihio hinya roho mutheru oka iguru rianyu nigetha mugituike aira roho mutheru oka iguru rianyu ri mukwamukira hinya mutuike aira guku Jerusalem Samaria na kuria kungi guothe muguthie ituri-ini ciothe cia thi ati na bibilia ikaiga atiriri na arikia kuga maundu macio o macuthiriirie ri akiambatio iguru ta wiciria uhoro ucio o akimahia uhoro ucio ri na uhoro ndiramwetirugano nikio ndamwambiriria na kumwira ati uhoro ndukoragwo wing'ano ni uhoro wa ma ati o akiheanaga akimahia uhoro ucio bibilia ikoiga ati akiambatio othe makionaga na nimonire tondu bible iriga ati na magiikara marorete iguru macuthiriirie uguo oka ambatio ni itu riu ria mwea na riathie na magiikara ati gutiri maitho mao gutiri handu hangi marorete o iguru na riu hau ngona atiriri muthikiriria wakwa ngona riu hau no nginyagia ngai angiatumanire atume araika aya eri aya monekanire mena nguo njeru nigetha moke makwamure arutwo a mwathani kuma guikara o hau macuthiriirie hau nigetha metikire guthie kuruta wira uria metiirwo ni ngai witu nigetha mathi makamurutire tondu bibilia yugaga ati hindi iria andu aya mokire a mehumbite nguo njeru ni twini araika mamuririe andu aya a Galili niki mureka murorete iguru you know niki mureka muguikara o uguo muguikara o hau mucuthiriirie haha ngai witu akinjaririe roho mutheru ni aranyonagia maundu mariku muno na akanguuriria maundu o roho ucio turari uhoro wake
ni aranyonagia maundu mariku akanyonia atiriri we muthikiriria wakwa riki wanekora riki ona tuge hudire takigota gikuo riki gikuo kianoka thini wa miturire itu kuri aria twendete gutire mundu ungiruga majiri ati ndo igikuo niki na riki gioka ri tugakuru turacuthiriria nguru citu na mecire maitu tukasigwo hau na mio itu ati kahihi for example kahi mutungatiri witu emuoyo kahi riria mutungatiri witu ariho nitwathiaga kuhunjiria andu aria ehia ri mutungatiri nowe ungiahotirio u andu aria twahunjagia nao kanitha-ini andu aria moimire hihi ni tondu wa thina kahi ni tondu wa mbara kana hihi ni tondu wa maundu maria mukaga thiini wa nyumba ya ngai maria marutaga andu kanitha-ri kai andu acio nuu makiri na mwitoi andu acio nuu mari na murigo wa kuruta wira wa ngai tugakorwo ni tukwamire kuri o acio mari hau my brother my sister athuri acio agariri merire atiriri arutwo a mwathani no nginyagia mutige mume hau hau hagwikara murorete handu hau hetagwo hau in quote hetagwo hau ati uma hau tondu riri ni athiä na åguo marerwo å guo mwamwena akuo nä itu å guo no guo agacoka no mwina wira må nene må no må no må no wa kå ruta ririkanai gå kä rå ka gå cå thä rä ria o hau wakwamä ra o hau hekä kå guo rä ririkana må thikä rä ria wakwa nä kå rä na andå twagä rä ire gå thiä kå hunjä ria å horo å mwega nä kå rä na andå maracakaya me njera na marå ria atä rä rä no å gå tå rä hä rä å horo å yå mwega atå rute njera amwe mohetwo njera rä mauirwo ma å ira wa ma angä mohetwo gå tirå ndå mekä te no nä tondå nä mekå rä re me njera tondå gå tiarä na å ira må iganu wa gå tå ma makorwo me mä ciä kå rä mararä rä ra ngai maroiga atä riri narä kå rå no two nä må ndå wa ngai å ngä å ka gå kå njera atå hä å horo wa ma atwä re atä riri atä nä kå rä ngai å iguanagä ra tha atä nä kå rä ngai å honagä ironda atä nä kå rä ngai å rathimanaga atä nä kå rä ngai å ngä kå ruta irima akå rute irima å rä a rutire jakubu må ndå å rä a wä tagwo jusufu na akå he må tå rä re å ngä mwerå nä kå rä andå me mathibitarä-inä na angä marakue oro å guo matarä na kä rä gä rä ro må thikä rä ria wakwa we å ranjigua wä prayer tv-inä kana we å ranjigua wä thä inä wa social media okå rä a å ranjigu ä ra wetha nä facebook kana nä youtube kå rä a å ranjigu ä ra o rä rä nä kwenda ndä renda ngå rä yaku yarau kä rä ngä especially we mwä tä kia especially we wä tirwo nä mwathani agä kå honokia agä kå iguithania nake nä å ndå wa kwä yendera tå iguire nä kwä yendera mwathani akoragwo yendeire rä ndä renda ngå rä yaku yarahå kä rä ngä nä getha tå thiä tå kå rä andå acio marenda kå hä å kiugo gä a kä rä gä rä ro kå rä andå marakoma na makomete mathibitarä-inä na andå amwe marakoma magathiä oro å guo na matinä mamonete må ndå wa ngai å ngä thiä amahe kä o kä a ngai amere atä rä rä onä å korwo wä haha gä tanda-inä live ä no rä gå korwo wä haha gä tanda-inä kana thä inä wa muoyo tå rä å yå tiguo må ico nä kå rä na må tå rä re å ngä ona thutha wa kuma må huro wa riå wa nä guo no tå thiä tå mahoere mahone na no mahone na moke na matungatä re ngai na nä kå rä angä tå ngä hoera na tå kä mahoyagä ra na tå kä mahaya ororo wa kä o kä a ngai makue no makue mena kä rä gä rä ro makome mä thä-inä wa mwathani må thikä rä ria wakwa nä ihinda rä a kwarahå ka kwä na angä ona matirä mathibitarä na matirä njera å guo ndåiga no marä gå kå tå tindaga nao o gå kå no ona twä thä inä wa thä no rä nä ta methä ngä matirä menya matirä taå ka nä mohätwo nä å rä a må ru nä mahinyä rä irio nä å rä a må ru ndä ndagå gå challenge må thikä rä ria wakwa wä ngai ahete hinya na agakå hå tithia na å kaigua biåbiå nä wetirwo nä mwathani arahå ka uma hau hau hetagwo gå tå ra å cå thä rä irie arutwo aya mwathani nä makä ekire mistake yarä nene må no må no må no na nä thengio ngai å rä a å tå tå managä ra å må thä ngai aratå ma Rev Phyllis hä ndä ä yo atå mire araika ake na nä thengio ngai å rä a å tå tå managä ra nä getha tå rä kie gä tå mi tå rä kä rä rie gä tå mi kä rä a giatå mire mwathani atå gucie na kå rä we atå me tå ikaranie nake atå rute njä ra ciake iria ciagä rä ire twagä rä ire kå rå mä rä ra arahå ka må thikä rä ria wakwa nä getha tå thiä tå gä re acio mohetwo thä inä wa rä twa rä a mwathani itå Jesu Kristo å rä twa rä a Jehova Ngai rä rogocwo å ngä thoma thä inä wa ibuku rä a Mariko å thome Mariko 16 mwhari wa 19 kana mwhari wa 19 å koiga atä rä rä hä ndä ä yo arä kia kå mahe å horo mwathani Jesu agä gä twarwo igå rå
agikara the guoko ini kwa orio kwa Ngai. Verse 20 niyo nyedete muno. Na umagithie makihutia oro kodo guwade. Mwadhani akirutaga wera hamwe nao. Na agikagira oro hinya na siyama iria. Siyatu waranaga naguo. Amen. Niguo bibiri eraiga yake koyo. Amen. Praise the name of the Lord. Atina harikia kumahi ohoro. Usio nake de mariko. Muto muamadhani. Ito jiso Kristo rahe ya nohoro. Ake yate muamadhani harikia kumahi ohoro. Tinderu. Aga confirm. Otoguo arutwa muamadhani. Deino ifukuri atu more roiga. Ate akioyu wakia batage die. Matuine. Ake sokele la gai witu todu. Nitoe jeso no gai. Jesu ware gai. Na jeso ni gai. Madiko makoyatri, hey, na oru kumagia hau, magiukira magidi, na makia bedia kuhujia. Praise the name of the Lord. Dagitari, Lukari dagitari. Aregatri, arari ororia, onai du ture tu, nigeda tu dingara tuine, tu die, kuto sereine tu, kuku, kuku, utagion or nu giwadu, tu tuje kuku the tuti tukihia na gohororia mwega. Ati aya madide. Litu area gai witu rirogo so ati amadire adutwa mwathani niyo area guthomire kiambiriria ngianjiriria ati magithie makiheanaga uhoro ria mwega ati nacio ciama na muriru ikamarumagirira ikahana tari kuhoreira hura muhuri wa cuguiria Jesu aririe thini wa ritwa ria mwathani to Jesu Kristo. Hallelujah. Dikaire tukanini nario teenager ni ndirona ndiakinyetie wega miaka 20 na nitu hujiru ni mudhuri mwenye dete mono adora marajiwa my friend ngendo ni jono ni wachaga na kina minister Helen he mudhuri mweta kwa Pastor Gilbert Kanori na niatu hujiri muno uhoro wa kuhuthi kutugata kuhuthi kuhujiri ya dohoro ya mwega na dareo mwukairi tukanini toa korago tukitugati na gaima tukumashio matene hidi ya revival kutire age dareo mwiretu mwenyini na hidi mwe tukihoya to ina miyuthi na tukiugate riri mwathani aratwirire thini wa ndungata yake tuthie tukahujeria andu na tuthie tukahonia ari arwaru tuthie tukahoere ari arwaru na tukingataga diamond na ciama na moriro ni ire tumaga thutha na ni twathire kundu gwitagwo wangige kundu gwitagwo kia wanugu na hinda twathire ku twatwarite open ari tukirwa tiriri ni muthuri wari hau inyue anake na ire tuaya ukai muhoere mwiretu wakwa tondu mwiretu wakwa ena thina na inyo mwina uhoro ria mwega na nimuraiga nimwititwo ni Ngai na muthuri ucio akinjira akeni point akinjira uka uhoere mwiretu wakwa na ngimwira tondu turero tuthi tukaheane uhoro ria mwega na ngithite na hinya muno wa mundu mwithi na mundu wina roho mutheru na mundu uthomete kio kia Ngai no ria ndaikirire thini wa nyumba ya muthuri ucio ndikariganirwo Nende kiriye dini wanyo baya mudhuri osio. Kekora muhire tuye tagwa wajiro. Nare koro wajiro na usemani na video no. Na mkwoyo mudhenya wamodhe. Kikujio geke. Hederia dako nile wajiro. Dagi sirege te kukora wajiro tuwala nerie wega. Nuni dako nile wajiro. Ukurete maido. Runimiru kwa imata. Angangathari tiogu arorete na iguru na daralia. Wajiro na doone kurira maralira. Todu wajiro ni kukua rakua. Na gigatele. Kuligana na kiwe kikia Ngai. Na kuligana na oria Ngai ahalele ilie. Wajiru dogo kuwa. Nedirika naga. Gihoera wajiru tuwe na adora atuare nao. Na wajiru ake hona. Na wajiru ake fusia. Na rodimero wesoka na dhuda. Ngai yake liga kia makina tuitaka instant miracle. Kia maki hau hau. Na kiwe nikio kia de. Odu wakua wabere. Kuona kiwe kikia Ngai yake ruta wera deinu wamo tuorele wakua. Arahukai. Mwethikiriria wakua. Mwitikire mbukire tuthie tukuhane uhoro ria mwega na wewe urajigwa utari muhonoki ni kuri wega utagitwirikwa roguana kuri aria maikarite thini wa mwathani na ni kuri muturire ungitiga muturire utwi thini waguo ni kuri muturire ungimwega ukirite maithoni macio wi thini wamo ironde cio ragerera thini wacio kuri guoku na kunyararwo kwina muturire ungimwego ukakwe Jesu ndukarege lekiritwa ria kuri andiko ifukuini ria muoyo Ngai arokurathima na gwike wega Ngai ndarathima muthikiriria wakwa aria matari ahonoku meguoririe na aria ahonoki Ngai mahuthire tuhuthire matukuma marigiririo ihinda riri ria revival kukurutira wira thini wa ritwa ria Jesu twacokia ngatho amen Ngai akurathime ni gwendete tuona ni njume wengi mathaa otamaya
nigetha tuthina mbere kuharidio na gutungatira ngai tora ngai wito aturaga eririririe ngai akurathime onginya tuenane riki nikwendete amen.